Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwenyihiria mũno. Turekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo wa
ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Imana thutha
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ
igũrũ nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina hinya wa Ngai. Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. Wega no tugi wa Ngai witu uroikara hamwe nawe uri o hari uri na uigue wiganire ni tondu wa Mwathani. Njitagwo Bishop John Githiri na ndi haha thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩtungata Ngai niĩ hamwe nawe nĩgetha tũrongorie kiugo kĩa ũrĩa watwĩtire, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũhete hinya na ũhoti. Ngai witũ amũrathime inyuothe o harĩa mũndũ arĩ. Ngai witũ amũrathime na amuonie maũndũ mega ma ũhoti. Wikendi yaku irahanaga atĩa my sister, my brother? Ĩraikarĩte atĩa? Niĩ yakwa ĩrarĩ na thayũ mũingĩ mũno wa Mwathani na Ngai witũ nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani arĩa tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ngai witũ amũtoranĩrie na Ngai witũ amwĩke wega na Ngai amũrathime maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũtinahota gũkorwo tũrĩ na mahoya ma rũcinĩ, na rekei twambe tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩ ngũmũtarĩria maũndũ marĩa makĩrĩ ho, na nĩ maũndũ mega, nĩ maũndũ me kĩguni, nĩ maũndũ morĩithi na ũtungata wa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ wamũrĩte na ũkamĩtheria na ũkamĩtua hekarũ yaku. Wĩ Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Meciria maitũ Ngai kĩgongona kĩa ma megwĩcirio kiugo gĩaku.
ngoro citũ cigũthugunda maũndũ mega moimanĩte na kũrĩ we wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku, nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mwĩhoko witũ. Gĩkeno gitũ nĩwe, nĩ tondũ nĩwe tũthurĩte tũgatua matua ma kũinamĩrĩra Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Aya Ngai kĩgongona kĩama wĩyoeire nĩgetha wĩgocithie nao. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ tũmenyete atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku Jesũ, tũrĩithia rĩwe no tũmenyerere. Tũtigithũkanie biũ na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Tũtigithũkanie biũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ ũũru na wĩra waku, arĩa marĩ njambanio na wĩra waku, arĩa marĩ agũthũkia wĩra waku. Tũtigithũkanie nao Mwathani. Nĩrĩo rĩtũrĩte rĩrĩ ihoya ritũ na nĩtũkenaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũthiaga ũkĩguũragia na maũndũ marĩa ũthiaga ũkĩonanagia. Nĩ waragia iroto-inĩ ona cioneki-inĩ. We wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Twĩ moko-inĩ maku we mũrĩithi mwega. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengiũ Jesũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe ona mũrutĩre-inĩ waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama wa wĩra nĩ ũtũgegetie na nĩ ũtũmakĩtie mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩ wĩra wa moko maku, tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke twambĩrĩrie atĩ thĩinĩ waku twarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe thayũ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũmahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani arogocwo muno, Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Reke Ngai witu atuikarie. Mwathani etikira guikara hamwe na ithuĩ. Reke hinya waku utwarane hamwe na ithuĩ. Ngai etikira guikara hamwe na ithuĩ nĩ tondũ twĩ ciana ciaku. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩ ithuĩ andũ a wĩra wa moko maku, nĩ ithuĩ ũthurĩte na ũkamũra. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwega Ngai witu atuhete na Ngai witu atwĩhokeire. Na nĩngenete nĩ inyuĩ na nĩnjũĩ Ngai witu nĩ ekũmũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. O harĩa ũrĩ ũigue wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthomete wega. Mwathani arogocwo muno. Itanathiĩ muno tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũriganĩrwo. Mũthenya wa Sunday tugathoma kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ, nĩguo tugakorwo na hema-inĩ ya gĩtũngano, tugathoma Njatha-inĩ. Na tondũ no twage ihinda rĩngĩ rĩa kwaria ũndũ ũyũ tũraria, nĩ tondũ kiumia gĩkĩ kwĩna maũndũ tũtengeranĩtie namo na no nginya mothe tũtigĩrĩre nĩ mahinga. Nĩ njũĩ nĩ mũkũnyita ũguo na nĩ njũĩ tugathoma Njatha-inĩ mũthenya wa Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano. Njatha-inĩ woete ngari kuma Nairobi ũkue cia Gĩthũrai 44 umire stage ya handũ hetagwo ha Maguta, hau nĩ ũgũkora bodaboda umere makũrehe Njatha-inĩ Theophilus Church kana Ngomongo. Nĩ njũĩ ti handũ he iriga na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ, no ngĩona nĩ ũkũra no wĩre mũndũ wa bikibiki agũtongorie nĩgetha atigĩrĩre nĩ akũrehe Njatha-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ, rũciũ tũtigũkorwo twĩkuo rũcinĩ, niĩ na Reverend na Pastor Monica. Ona ũmũthĩ tũtima tũkorwo twĩkuo. Hena mũcirika ũmwe witũ ũrahurũkirie baba wao, na tondũ nĩ mũndũ active member mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa kanitha Gĩthũrai 44 etagwo Ruth Kimani. Nĩ tũgwĩcirĩtie ta tũngĩhota gũkinyithia magũrũ maitũ kũu, tondũ tũtigũkorwo twĩkuo mũthenya wa mathiko, no mĩbango yothe ĩbangĩkaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na hũrĩrwo thimũ nĩ Pastor Josephine oiga ndegũkorwo ekuo, na twakiuga no wega arĩ na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, nĩ mũĩ nĩ tũnyitagĩrĩra andũ arĩa marĩ aitũ. Mũndũ atigĩtwo nĩ mwana wake, atigĩtwo nĩ mũthuri wake na mũtumia wake, nĩ mũciari, aciari a mĩena yerĩ. Nĩ wega kũririkana ngoro ĩyo ya Ruth Kimani. Nĩ mũcirika witũ na nĩ active member thĩinĩ wa kũrĩa Gĩthũrai 44 na no active member mwena-inĩ wa online, na nĩ tũraririe ũhoro ũcio ira kũrĩa Gĩthũrai 44. Gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna tondũ nĩ menyithĩtio wega na ngamenya mathiko magakorwo marĩ mũthenya wa Thursday. No nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra ngoro ĩyo na Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra arĩa maceranĩirwo nake. Nĩ tũrĩ na wĩra ũrĩa tũrutaga ta kĩgongona, nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai witũ tũteithagia kũruta, nĩ kũrĩ na support ĩrĩa Ngai witũ tũteithagia gũsupport, na andũ arĩa othe manakorwo na ũndũ online nĩ moĩ tũtinogagia kanitha wa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ na hinya ũrĩa Ngai akĩhete. Nĩ tumaga haha tũgathiĩ Naivasha kwa Real Timothy, tũgathiĩ tũkanyitanĩra nao, nĩ tumaga tũgathiĩ Othaya, tũthiĩte kũndũ kũingĩ. Ũguo rĩ, githĩ tũgĩciragwo wa mwega ta wa mũũru? Kũndũ o guothe kũrĩ ũrĩa twĩkaga na wĩra ũcio nĩ tũrutaga, na nĩ kanitha ũrũgamagĩrĩra Theophilus Church. Ũguo rĩ, tũtiendaga gũtinda tũkĩnogia andũ tondũ haha nĩ harĩ ũkora wĩingĩraga na tũtiendaga. Nĩ twendaga gũthiĩ straight, nĩ kanitha woka na kanitha woka ũũ sawa sawa. Nĩ tondũ andũ angĩ nĩ mahenanagia, angĩ nĩ maragia maũndũ matiganĩte. Tũgĩgakinya hau no kũrĩ handũ tũbundithĩtio nĩ andũ, na wĩtigĩre arĩa metuaga arĩ na arĩ a ithe witũ na tio.
ti andũ othe mehaha mendete Ngai, angĩ mehaha nĩ tondũ mendete indo cia thĩ, angĩ mehaha nĩ getha mamenyeke, angĩ mehaha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. No mũndũ wĩhaha na mwĩto wa Ngai nĩ athikagĩrĩria mũgambo ũrĩa wĩho na ũrĩa ũroima kĩgongona-inĩ na akaũrũmĩrĩra. So ũguo nĩ njũĩ nĩ tũkwĩharĩirie gũthiĩ na Reverend, na rĩrĩa igire ndarĩ kuo tuona rĩu tũgũthiĩ gwake nĩ tũtiũĩ mũciĩ, ihinda no rĩgũkinyana no tũgũthiĩ gwake, tũtigũcenjia no tũgũthiĩ, wona twaguthũka harĩa tũraguthũka na twacoka no tũgũthiĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũtitiganagĩria andũ aitũ, na kũrĩa tũngĩona tũtigũkinya nĩ tũrĩ na andũ aingĩ tũgĩtũmaga, na andũ acio nĩ marutaga wĩra mwega, andũ arĩa ehokeku na andũ rona kĩndũ kĩega ta kwĩhokeka na mbeca. Ariũ na arĩ ithe witũ, mbeca nĩcio itũmaga andũ mahũgwe wĩra-inĩ wa Ngai. Ti andũ aingĩ haha ehokeku na mbia, andũ aingĩ nĩ ehokeku na kũingĩra woro-inĩ na kwaria na kuga na gwĩka, no ti ehokeku na mbeca. Ti mũndũ ũngĩnengera ngiri atĩ twara mũciĩ ũcio ngiri ĩno ĩkinye ngiri, nĩ kũgĩa maũndũ, nĩ egũkũria cia kũruta. So ũguo rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga tuone twĩta kĩgongona tũgũtũma mũtungatĩri ũrĩa wĩkuo nĩgetha, na tũtitindaga tũkiuga nĩ tũrathiĩ. Ona kwarire Timothy ndioigire nĩ ndĩrathiĩ, kwa Margaret ndioigire nĩ ndĩrathiĩ, hangĩ na haha Gĩthũngũri tũtiugire nĩ tũrathiĩ, tũtitindaga tũkiuga nĩ tũrathiĩ, tũtitangathaga nĩ tondũ ti show off wĩho, tondũ maandĩko nĩ magĩtĩkĩrĩtie kũrĩra hamwe na arĩa mararĩra. Na Ngai witũ akĩrathime Ruth Kimani arĩ o harĩa arĩ, na amũririkane na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na andũ aitũ, na nĩ tũkoragwo tũkĩnyitĩrĩra ngoro ici, tondũ tũtinengeretwo nĩ Ngai inyuĩ hatarĩ na gĩtũmi. Ngai atũnengerete inyuĩ hena gĩtũmi, na rĩrĩa ũrarĩra ririkana nĩ ndĩrarĩra, rĩrĩa ũracaya ririkana nĩ ndĩracaya. Ũgĩthiĩ kũgũra kabuku ga kwandĩka arata aku, Saitani nĩ agũrithagia arata aku kabuku onake, akoiga niĩ nĩ nguhĩrĩirie Ruth Kimani mũno, nĩ niĩ ndĩroya mbeca ciake. Nĩ ũguo nĩguo gũtũrĩte. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ tũhonoke nginya muonere-inĩ wa maũndũ, ona nginya mũnganĩri-inĩ wa mbeca andũ mahonoke, ona nginya ũkoroku-inĩ wa indo cia thĩ andũ mahonoke, tondũ indo icio na wacikorokera citirĩ kũndũ igũgũtwara. Nĩ kũrengarenga ũkũrengarenga matukũ maku na ndwĩthie mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũrarĩ na thabarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Samuel, nĩ mwaririkana tũrarigĩrĩirie online na mũndũ ũgwĩtwo Samuel, na ke tũgĩgĩthiĩ na ũhoro ũcio ũgĩthira, nake nĩ mamu wao wahurũkĩte. Samuel Gĩtaũ, na mũtikorie kũrĩa arĩ, nĩ njũĩ kũrĩa arĩ, na harĩa arĩ nĩ njũĩ safe, tondũ nĩ njũĩ rũgano rwake ũrĩa rũkĩhana. Ngai witũ amũrathime mũno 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 mũno. Ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ tũtiganagĩria na gũtirĩ mũndũ tũtanyitagĩrĩra, na ndoiga atĩrĩrĩ, ona nĩ wega kwĩ Ngai tũtĩrire gũthiĩ, na twatĩra gũthiĩ kũrĩa tũgũthiaga nĩgetha njoke ndĩmũhe ũhoro ũcio ndĩramũhe. Na tũtiroigĩte nĩ tũgũtinda tũkiuga, tondũ tungata ũrĩa tũrathiĩ nĩ mũritũ, nĩ tũkaria twacoka. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩroigĩte Gĩthũrai 44 no tũkorwo tũtarĩ kuo, no nĩ tũkaria twacoka. Thikũ iria Ngai atwĩtĩkĩrĩtie tumagare, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na ndirathiĩ nyiki, tũrathiĩ na Reverend Rachel, na tũthiĩ na Pastor Monica, na nĩ tũĩ twathiĩ kũhanda. Nĩ ihinda rĩa kũhanda rĩ ruo na rĩ magerio maingĩ, ihinda rĩa kũhanda rĩ mĩario mĩingĩ, rĩ mĩnoga mĩingĩ, no tũtimakaga. Kĩrĩa twĩkaga nĩ gũthaitha Ngai atũhe gwĩtĩkĩrĩka mahanda-inĩ maya ĩ, tondũ hĩndĩ ya kũgetha no ĩgũkinya. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya kũhanda no ĩgũkinya, hĩndĩ ya kũgetha no ĩrĩkinya. No hĩndĩ ya kũhanda ĩruo, tondũ ũhandaga wĩ wiki, no watua kũgetha maitho maingĩ nĩ monaga na makambĩrĩria gũkũbangĩra budget. No ĩyo ti icio nĩ tũhande mbeũ njega, mbeũ ĩna hinya wa Ngai, mbeũ ĩkũmera wĩra-inĩ wa Ngai, na mbeũ ĩkũhotana wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ arĩa manyitanĩra na ithuĩ kũhe mwarĩ wa ithe witũ Ruth Kimani ripoti, pole, na nĩ mũndũ active andehagĩra iria nginya gũkũ nyũmba.
karia kaingĩ inyuaga rĩ gakoragwo gegakuma kwĩ Ruth Kimani na tũnyeni twa kienyeji. O mũndũ nĩ arĩ kĩo gĩake, o mũndũ nĩ arĩ wega wake, o mũndũ nĩ arĩ ũtana wake, o mũndũ nĩ arĩ ũtugi wake. Arehaga iria na ibũyũ tondũ nĩ mũrĩmi woma, karehe nyeni nyingĩ na kĩondo. We ũngĩkora gũkũ ngĩrĩa managu ngĩtũcũnaga ciara tondũ ndĩ wa gakimarĩ. Ngai witũ ndakĩrĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ndakena nĩ tondũ wanyu. Tacokeia harĩa twambĩrĩirie harĩa Jose nĩgetha tuone harĩa riboti ĩno yambĩrĩria, nĩgetha thome message cigana ũna tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Tacoka thĩ biũ, coka thĩ biũ. Ambata anga ndakwĩrwo coke thĩ biũ anga wanyita kĩrĩa. Coka thĩ rĩngĩ. Ndona nĩ nyingĩ, andũ nĩ aingĩ arĩa makũhete pole Ruth Kimani. Nĩ ndĩrona Mĩrĩro B, ndĩrona Peter Kimani, Benedita Ndegwa. Nĩ ndona inyuothe mwĩkuo andũ a Ngai na nĩ twanyitanĩra hamwe na inyuĩ, na nĩ wega kũrĩra na arĩa mararĩra tondũ nĩguo kiugo kĩroiga, na nĩ wega gũcakaya na arĩa maracakaya. Na rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa ngoro ĩtigĩtwo nĩ mũciari, rĩrĩa ngoro ĩtigĩtwo nĩ mwana, rĩrĩa ngoro ĩtigĩtwo nĩ mũthuri kana mũtumia, tirio ihinda rĩaku gũcelebrate wĩ mũhonoki, kũmenya ũrĩa ũgwĩtongia na igongona rĩu rĩa mathiko. Nĩ ndanona kũndũ kũingĩ kũbacanĩtio nĩ tondũ wa andũ kwĩhokera andũ indo moko-inĩ mao magakorwo tiehokeku. Ona mweri ti mũthiru gũtarĩ kũndũ kũrabacanire nĩ tondũ wa turecara. Menyererai maturecara marĩa mũheaga wĩra na arĩa mũkoragwo mwĩhokete mamũnganĩrie mbeca. Nĩ ndonire kũndũ kũrabacana, ona magongona maingĩ ma ordination, ona magongona maingĩ matiganĩte nĩ ũkoraga nĩ mabacana nĩ tondũ wa gũkorwo andũ arĩa mehokerwo mbeca ti andũ wega. Na ũgakoraga angĩ nĩ marageria gũthiĩ njĩra itarĩ tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, na Ngai witũ arotũteithia mũno. Watua kũhonoka, honoka nginya mwĩcirĩrie waku, honoka nginya mwĩkĩre waku wa maũndũ, honoka nginya mwarĩrie waku, nĩgetha Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo Ruth Kimani timu ĩrĩa ũkoragwo nayo online yothe nĩ makũhete pole, na ithuĩ tũgagĩkũhe pole sana ta Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũnyitanĩire hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel wa Ngarĩ, tũgakũhe pole citũ na nyũmba yakwa yothe, na tũgagĩkwĩra Ngai akũririkane na agũtoranĩrie. Nĩ tũkwĩharĩirie gũka, wehoya waiga ndũrĩ kuo, tondũ ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa tũnyitire kuma metha-inĩ ya pastor wa Gĩthũrai 44, waiga ndũgũkorwo kuo, na waiga wambia confirm na wa confirm waiga ndũgũkorwo kuo. Na tondũ mũndũ maũndũ-inĩ ta maya nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ, tũtingĩtindĩrĩra na tũtingĩũria nĩkĩ na tũtingĩigua thĩna. Hĩndĩ ya kinya no tũkuonana. Niĩ na mũtumia wakwa twagĩtĩra kũrĩa tũgũkĩbangĩte gũgĩũka, twathiĩ handũ hangĩ na twatĩra nginya thabarĩ-inĩ ĩrĩa tũgũthiaga, tondũ tũraiguĩte ngoro-inĩ citũ twathiĩ, tondũ kũrĩa kũngĩ nĩ tũthiaga arĩ na ithe witũ, kwahota kũũria atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ aritũ, nĩkĩ gĩtũmire matinoka kwa Ruth Kimani, na rĩu tũtigũkĩendaga ciũria icio. Nĩkĩ kĩratũma nĩ marathire gwa Samueli, nĩkĩ kĩratũma nĩ marathire kwa Lily Timothy, nĩkĩ kĩratũma nĩ marathire kwa ng'ania ũrĩa ũngĩ, nĩkĩ kĩratũma. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũkwenda gũthengia ciũria icio, tuona kaba tũ sacrifice rũgendo rwitũ ruma rũharĩrĩrie. Ona bagi itiohoranĩtio, kĩndũ kĩrĩa kĩmerotire no tũthwiti twĩho twa chocolate twagũthiĩ tũkĩmumunyaga, na tũu no tũgũkĩgũra tũngĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũgĩũka wega, na mũkĩruta wĩra ũcio, timu ĩrĩa tũgũtũma na timu ĩrĩa tũgũthura, Ngai witũ amũhotanĩre na mwĩke wega, na mũtigathiĩ gũcambithia rĩtwa rĩa Bishop Gĩthiri na Reverend Rachel wa Ngarĩ. Na tondũ twanamũtũma na mũgathiĩ mũkanyitĩrĩra, mũthiĩ mũnyitĩrĩre na wĩra ũcio tigĩrĩrwo na waruta ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ ndakena nĩ inyuĩ nĩ tondũ woguo mwĩtĩkagĩra tũnyitanĩre na tũkorwo tũrĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ona ni no ngũmicaga gũthiĩ kũmenya kwa mũcirika, rĩu mũndũ nĩ aikagia ritho,
nigetha ukarora riri uria ndimuonaga niguo akoragwo kona ina nima niguo uria ndimurutaga niguo ikaraga niguo good ukahura muhuri ndereirio bara ni Pastor Josephine Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Na arĩa othe matigĩtwo nĩ aciari ao, arĩa othe matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa othe matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, na arĩa othe matigĩtwo nĩ cousins ciao, kũgerera harĩ mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ ũmwe witũ tigĩtwo nĩ mũciari wake nĩ baba wa Ruth Kimani, inyuothe nĩ twamũhe pole citũ na Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega. Thayũ ũrogĩa thĩinĩ wanyu, kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe, wega wa Ngai ũromũtongoria maũndũ-inĩ mothe, kiugo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, wega na ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro, Mwathani arogocwo mũno. Rwĩmbo rũrĩa ngwenda kũdedicate kana kũhũrĩra andũ acio othe matigĩtwo nĩ andũ kuma harĩ Ruth Kimani nĩ rwagĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro Jose Gateru, nigetha tũingĩre maandĩko-inĩ na nigetha tũthome kiugo kĩa Ngai, rũkinyĩrĩre ngoro cia andũ aya, rũkinyĩrĩre ngoro cia bamĩrĩ, rũkinyĩrĩre o mũndũ harĩa arĩ, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, matukũ nĩ makuhĩ mũno ma gũtũra thĩ ĩno, matukũ nĩ manyinyi mũno ma gũikara thĩ ĩno, na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtigwo nĩ mũciari wake, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtigwo nĩ baba wao, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtigwo nĩ mwana wake kana mũtumia wake kana mũthuri wake, no Ngai witũ nĩoĩ gĩtũmi. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, gĩai na hinya mũmĩrĩrie mũno na mũiyũrwo nĩ wega no ũtugi wa Ngai. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao wega na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ nao wega. Ngai amũrathime tondũ no mũririkanaga kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ndeto cia mũhuhu mũtigathikĩrĩrie ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thikagĩrĩriai mũgambo kuma metha-inĩ ya Reverend Rachel, kuma metha-inĩ ya Bishop John Githiri, tondũ tũnua nĩ tũingĩ twĩna mata na gũtirĩ ũndũ tũtangiuga. Tũnua nĩ tũingĩ twĩna mata na gũtirĩ kiugo tũtangĩaria, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, etagĩrĩrai riboti kuma metha-inĩ ya Bishop, kuma metha-inĩ ya Reverend Rachel, tondũ tũnua no tũingĩ na ti ithuothe tũhonokete mĩario-inĩ, ti ithuothe tũrĩ ũgĩ wa gũkũrwo, na ti ithuothe tũrĩ roho wa gũkũrana, na ti ithuothe tũrĩ roho wa gũkirĩrĩria, na ti ithuothe tutarĩ na roho wa kwĩyenda. Nĩ kũrĩ andũ me roho wa kwĩyenda mũno, nĩ kũrĩ andũ me roho wa kwenda gũtũgĩrio mũno, nĩ kũrĩ andũ me roho wa kwenda kwambarario mũno, no tũtirĩ hau. Lebo ĩyo nĩ tuoimire, Mwathani arogocwo. Lebo ya kũria andũ moigire atĩa, andũ mamakire, hau nĩ tuoimire. Tũtingĩtũra tũkimagĩrwo kĩmitũ ũhonokio-inĩ. Ũguo riboti o yothe mũraheo etagĩrĩrai ĩkoima metha-inĩ ya Bishop, etagĩrĩrai ĩkoima metha-inĩ ya Reverend, na mũtikae kũhĩkaga ruo wĩ kũraihu. Niĩ ndĩ ground, njũrie ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Reverend nĩwe wĩ ground, njũrie ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Na reke ngwĩre, ithuĩ tũkĩnengerwo ũtungata ũyũ nĩ Ngai, atwĩrire tũtikagothe ruo totia. Nĩguo gũka mũndũ mwonju meciria, mũndũ ũcio ndũkamũthinĩkanie. Nĩguo gũka mũndũ wĩna wonje wa ũkoroku, mũndũ ũcio ndũkamũthinĩkanie. Ũririkane kĩu nĩkĩo kĩrĩko gitũ, no ũcio nĩguo mwĩto, na nĩ mwĩto wĩruo, tondũ wonaga biũ biũ mũndũ nĩ arahotomia wĩra, mũndũ nĩ arathinĩkania wĩra, nĩ arahotomia, nĩ aracambia, nĩ arathũkia, nĩ areka atĩa, no nĩ wĩrĩtwo ndũkagothe ruo totia. Judas ihinda rĩake rĩa gũtigana na Jesu Kristo rĩakinyirio nĩ Mwathani. Ũguo rĩ, tiga gũthikĩrĩria ndeto kuma metha-inĩ ingĩ. Ĩno metha ya gũkũhe ũhoro, ĩno metha ĩrĩa ĩna watho, ĩno metha ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkwĩra tũkũgerera njĩra ĩno na tũkũgerera njĩra ĩno. Na tondũ andũ aya no arĩa marĩ na Musa, tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩo kĩrĩa ĩtĩkĩra gwathĩka na wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria, nĩgetha ũteithĩke na niĩ ndeithĩke na mũndũ ũcio ũngĩ ateithĩke. No ndũgathikĩrĩrie mũndũ, ngĩra mũndũ ũragũthũkia ngoro,
menyerera muno ndagakorwo ni umwe wari atuhoyagira Ngai atutigithukanie na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio tutire na Reverend eri thiini wa Theophilus TV ona thiini wa Theophilus Church. Reverend witu ni umwe Lecho Wangari. Tutire na Bishop eri thiini wa kigongona-ini ya Theophilus TV ona Theophilus Church. Bishop witu ni umwe na tungiingiha muno ni tuguthorojania kanitha wa Ngai. Na we gituika wa guthikiriria o kiria wanengerwo kaigua kiria wanengerwo kaigua Ngai witu arokuhe uge na kuhe umenyo no menye kwi hindi tukinya tukoiga kwa ground mambo ni tofauti na nukuimenyera maundu maingi no hoe Ngai akuhe roho wa gukurana no hoe Ngai akuhe roho wa gukiririria nigetha no hote gutungata Ngai. Ndukae kumisirindo ne mundu ndukae kufuata mundu reke iturumirire kiugo kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku muno. Niju ni kuri andu mahurirwo thimu makerwo ng'ano ici eterera uhoro ume metha-ini ya Bishop eterera uhoro ume metha-ini ya Reverend ni tondu ni ithuĩ tunetwo manto ihinda riri na wanengerwo ona ithuĩ no tũgũgwathĩkĩra na tũkwĩnyihiria muno. Mwathani arogocwo. No ririkane turigicĩirio ni andu maretua ariu na ari aithe witu na tio na angĩ me haha nigetha mahunie nda ciao angĩ me haha nigetha mathondeke ndugu no ratotiganĩte no ithuĩ twĩ haha tuhunjie kiugo kia Ngai kiria gitegũcenjia kana kigarũrũke na tuticenjagia na tutikũgarũrũka. Mwathani arogocwo muno. Ũguo rĩ tiga kũhĩka ruo tiga kũhiũha kwaria waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria tondu ndũĩ gĩtũmi kĩaguo ndũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Na wale tukuhanĩrĩirie bũrũri-inĩ witũ wa Kenya aria tutunganaga makanitha-inĩ maitũ andu nĩ matige gũthũkania meciria andu nĩ matige gwĩkĩrana meciria mathũku. Iganĩra mathia Ngai ũkĩririkanaga wĩtĩirwo muoyo nigetha watũrania na Jesu Kristo wĩtĩirwo muoyo nigetha watũrania na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na twĩ haha nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. No wakorwo wĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ ũira wa ma nĩ tũkũũranwo. Wakorwo wĩ haha tondu ti muoyo uramathia ni ngumo uramathia ni igweta uramathia ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Have that in mind. Ithuĩ twĩ tũkĩmathia muoyo wa tene na tene. Indo cia kũrĩa Ngai nĩ atũhete tũtigaine ho kũhenia mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũndĩritũ na mĩrĩrũmbi na wĩnikĩrĩa atĩ tũmahenie nigetha matũhe irio cia rwĩga rũmwe. Lefu ũyũ nĩ tumĩte twĩ haha tũhunjie kiugo kia Ngai twĩ haha twarĩrie ngoro ici nigetha kanitha ũyũ wa Mwathani ũthiĩ ũkĩongererekaga no kĩgĩaga na hinya. Mwathani arogocwo. Na kanitha nĩ ũgũthiĩ ũkĩongererekaga mĩoyo nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩhonokaga athuri nĩ megũthiĩ makĩhonokaga anake na airĩtu taguo. Na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mahonokete na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ andũ aingĩ mũno no ũndũ ũcio tũmakĩtie na ũgatwĩkĩra guoya mũno. Ona tarĩu ndagĩka-inĩ ĩno watũgĩcererwo ndatiga Reverend akĩhoya na andũ marahonoka marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Dubai nginya ũkaigua tha ũkarigwo atĩrĩrĩ Ngai ndũkanetĩkĩre roho agũtonye wa gũthũkia wĩra wa Ngai ndũkanetĩkĩre. Nĩ airĩtu marahoerwo angĩ mararĩra mĩaka ĩrorete gũthira matirĩ mona wĩra na nĩ moimagarĩra mabũrũri ma nanja angĩ nĩ maneanirwo nĩ agent makĩneanwo moko-inĩ moru. You see andũ mena mathĩna maingĩ na mũndũ ũcio rĩrĩa ona time ya kwĩrutũrũra harĩ we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no nginya ũmũthikĩrĩrie no nginya ũmũhoere no nginya ũnyitĩrĩre ngoro ĩno. Na rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ngoro ĩyo kwaga kũmĩnyitĩrĩra tondũ ndĩrĩ wĩra atĩ tondũ ndĩraruta tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10 no nginya ũrute wĩra gatagatĩ-inĩ ka Mũguti Stephen ũrĩa ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na Mũguti Stephen ũrĩa ũtarutaga. Tondu ũyũ ũtarutaga nĩ wa Ngai no ũyũ ũrutaga nĩ wa Ngai. We ndũĩ wĩhokeirwo kĩ ndũĩ wĩhokeirwo nĩkĩ ndũĩ wagĩte kwĩhokerwo nĩkĩ. Ihinda rĩaku rĩa kwĩhokerwo no rĩgũkinya no ngoro ĩno ya mũtungatĩri kana ya mũrĩithi-rĩ ĩhokeirwo ngoro ya mũndũ o wothe mũndũ wĩna hinya na mũndũ ũtarĩ mũndũ wĩna ũhoti na mũndũ ũtarĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũhe ũgĩ na ũmenyo ũgĩthikĩrĩria madoido ma andũ ũgĩthikĩrĩria madoido matarĩ na kĩguni. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai thikĩrĩria kiugo kia Ngai thikĩrĩria wĩhokeku wa Ngai ũigue ũrĩa Ngai atariĩ. Mwathani arogocwo. Na tũtigũtiganĩria we
na tiga mathiko ona uhiki waku wanjita George Kĩoria ngoka ihenya ngakinya tene koja na Joel Akamba nyambĩrĩrie kũhura itĩ. Bwana asifiwe sana. Wanjĩtĩra rũracio gĩthiĩ kũgũra Trisa tondũ nĩ wega athuri arĩa meha mũririkane kũrĩkĩria atumia anyu na tikĩrĩa no tũgoka. Bwana asifiwe sana. Niĩ na waga kũnjĩta rĩ niĩ no ngagwĩta no igua mĩrĩgĩtagia ngagwĩta piũ ona waga kũnjĩta. Mwathani arogocwo to twakĩmenyanire na twamenyithanire nĩ Mwathani no igua ĩrĩa nĩ mũcene wage kũnjĩta niĩ no ngũgwĩta. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrĩ arata Ngai tũrĩ arata Mwathani na tũnyitithanĩtio nĩ Ngai hena ũtungata mũritũ mũno twĩhokeirwo nĩ Ngai. No mathano rĩ matiagaga kũgwa rũĩ inegene rĩ rĩtiagaga rũgendo-inĩ no mũhoreria wa ndundu rĩ nĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa wĩhokeirwo manto ihinda-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. No nake Ciaragũ aigua atĩ nĩ ekũnjĩta nĩanjĩtereire kana ũroiga nĩ wetereire ngwĩte tũkũgananĩrio haha nĩ tũgũka kũu Ciaragũ na ũngeithĩrie mũthuri ũcio mũno na Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Gĩai na thayũ na mũgĩe na gĩkeno na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na mũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro wa mũndũ ũcio ũrakũhũrĩra thimũ tahũrĩra thimũ ũnjũrie ng'ania rĩ ũmuonaga atĩa ngũkũhe ũhoro oni ũrona hanjikarĩte haha ndirĩ ndũngũkũhitha no nĩ gũkũringana tũkinyanĩtie ha kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkũringana wĩ level-inĩ ĩrĩkũ roho-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũgũthutũkania atĩ nĩ mũndũ tũiga atĩa Bishop ũtakĩrĩkĩtie harĩa nĩ ũndũ wa level nĩ matirĩkĩtie reke ndĩmwĩre njĩteire mĩrĩgĩtagia rehe kĩondo mĩrĩgĩtagia nĩ waigua ũgũre kĩondo kĩega nyamĩkwa njega ya kũu kwa Biden tũgathiĩ na ciondo cia kũu kwa Biden tondũ andũ a kwa Biden nĩ aingĩ. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ Josephine Wanjĩta kwa Biden na mũndũ wĩtwo Agnes Kimani Biden. Yes tũthiĩ na ciondo icio na Wini wa Mũnio twetereire ciondo cia kuma na kũu nĩ ngũmwĩra rĩrĩa mũkwambĩrĩria kũgũra ciondo tondũ nĩ ũru rĩrĩ tarĩ seriously nĩ ũru wĩna arata Kenya gũthiĩ mũtu ũkuo na kĩondo gĩa kuma Kenya ona ithuĩ tũgũthiĩ na ciondo cia Manju. Ngai tũmwĩhokeku. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩkĩrĩrwo rwĩmbo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
ucio witete na utulika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah. Yana hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. No nĩ ndona andũ nĩ manjogotha mũno. Andũ a Ngai tigai kũcogotha bishop wanyu tondũ rĩrĩ. Nĩ ndona ona Mĩrĩgĩtagia nĩ atũma message God child nĩ atũma message inbox-inĩ yakwa, Mĩrĩgĩtagia atũma inbox-inĩ yakwa, na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ to Jose atũma inbox-inĩ yakwa, nĩ macitũma Maina atũma inbox-inĩ yakwa, pole cia mũndũ gwĩtwo Ruth Kimani baba wao nĩ matũma Lendia, Ngai akũrathime mũno. Gerald, God bless you, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. No ndona mũndũ roria atĩrĩrĩ haha, mũthiaga mũtoigĩte nĩkĩ? Kwa Lil Timothy nĩ twamenyire nĩ wathire na ndũigĩte nĩ ũrathiĩ. Kũrĩa kũngĩ nĩ twatũmĩte Pastor Dan kũrĩa kwa Yolanda Jeru. Nĩ twathire kwa mũndũ gwĩtwo Margaret, acio makoragwo marĩ acirika itũ no ti kaingĩ magĩkaga atĩ tweyonire twĩ kũu. Na kũndũ kũngĩ tareke ngwĩre, no nĩ ndathekereirwo mũno mũno nĩ Pastor Dan. Kehũthĩra rĩtwa rĩu tondũ nĩrĩo twahũthĩrire. Twathi kwa Margaret Kiroshi rĩ, nĩwe tũtimũĩ. Nĩũramenya tũtimũĩ. Nĩona mbica yake ndekĩraga haha online. Nĩũramenya tũtimũĩ na nĩtwathiĩ thaya na nĩtwakinya na nĩ mathiko ma mũndũ ũtoĩ no nĩ mũcirika waku online. No twarora andũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe Margaret Kiroshi. Ũyũ nĩwe. Ndacandania kijua ũguo nĩ ũmũĩ. Ngĩmwĩra ndimũĩ na ndirĩ ndamuona. No ndarora rĩ ũyũ nĩwe na tũtikuma haha tũtamũgeithĩtie. Na nĩ kũndũ tũthiaga andũ makora. Amaketigĩtie hanini mũno gũtuĩkanĩria andũ-inĩ tondũ ũrarigwo atĩ ũyũ nĩ bishop ũrenyonaga kana nĩ ũngĩ. No ũguo tũtingĩtinda tũkĩanĩrĩra na tũtingĩtinda tũkiuga ti kwenda. Ũtungata ũyũ nĩ mũritũ arĩ na arĩ ithe witũ. No ũtungata ũyũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũbataraga ũũgĩ wa Ngai. Ũguo tũkinyaga Roho wa Ngai akaministra akanjĩra nĩ ũyũ. Tarĩ mũira wa marĩ ona kwa Lil Timothy na mũkĩrĩ nake rĩ ndamenyire nĩ ũyũ. Na thia ngeithĩtie mũndũ direct tondũ nĩwe ũtũmire njũke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kĩrĩa ndĩrabatara nĩ Roho wa Ngai andongorie. Mũcirika ũyũ wathiĩ kũnyitĩrĩra nĩ ũmũĩ. Aca. Nĩ ũkũmũmenya. Ĩĩ ndamuona no ndĩmũmenya. Na gũtirĩ mũndũ ndĩ ndahĩtithia ngamenya atĩ tiwe kana ngagwĩta rĩtwa rĩene ona ndirĩ ndageria. Bwana asifiwe sana. No ũngĩra mũndũ ũguo nĩ ekuga he anga kĩrĩa anga nĩ mũwaine. Onio mangĩruta ũira moige tũtiũwaine. Onio mangĩruta ũira moige hihi
tutire twomite na tutire tuona na we nie kumenya no ni umenya ndiramumenya mwathani rogoso. Bwana asifiwe sana. Ni kiria ndirabatara ni roho wa Ngai andongorie maundu-ini mothe. Ndirabatara guthikuria Lility Muthĩnjĩri wa Gakubia no. Rĩtwa rĩu ndathoma nĩ rĩiganu rĩandĩkaga thithi. No cio nĩguo tungata ko mũtirĩ mwamenya na kũu nĩkuo kũrĩithia. Atĩ ona ũkĩhihi ũguo nĩ ndamenya mũhihĩri ũcio nĩ wa mwana wakwa wa kĩroho. Ndirabatara mbica cianyu. Ndirabatara roho wa Ngai andeithie. Mwathani rogoco. Ona nĩ mũndũ ritũ no mũcirie nĩ tũwaine. Na Nancy Wanjiku. No Ngai nĩ mũtugi. Rĩrĩa Ngai witũ tũrĩ kũrĩ andũ mokire kuma USA makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda gũthima Bishop kana nĩ egũtũmenya. Magĩũka kũrĩa Gĩthũrai Njatha-inĩ na makĩngora mũthuri na mũtumia. Na rĩrĩa mangorire roho wa Ngai akĩministera aya nĩ ageni na wĩ kĩgeranio-inĩ kana nĩ ũkũmamenya. Atĩ nĩ ageni kuma kũ? Ngĩthiĩ Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akiuga ameni ngĩmũria tarĩ ng'ania tondũ thauti ĩyo rĩ nĩyo twaragia nayo thimũ-inĩ. Ati bata wa kwĩrigithia ariũ na aithe witũ. Tareke ngwĩre nĩ ndĩrigithagia hoi ya Saitani makĩhũra thimũ. No nĩ ũrona no ũkamenya no nĩ divine. Ndakuonete kũ no mũrata na mũndũ tumĩranĩtie ngoro nake ũtungata-inĩ niĩ ndingĩkwĩrigithia. Na mũtumia wakwa nĩ mũira ũguo. Akĩnjũria atĩrĩrĩ wamenya nakĩ? Ngĩmwĩra ndakũmenya na thauti tondũ nĩ twaragia nawe. Niĩ ona ndĩ toro ngĩhũra thimũ nĩ menyaga ũcio nĩ ng'ania. Ndĩmũĩ makĩria ma ũrĩa mũngĩciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuthiĩte kũndũ maita mana ũkagweta mũndũ rĩtwa ona mũndũ akamaka. Arabu reke ngwĩre ti andũ aingĩ a Rũraya makoragwo na ndira ngacu haha. Na ndirakiuga Kenya nĩ tũgacĩtie ndira nĩ rũraga ũkona karatũ gaka nĩ ndĩkonete butiki cia gũkũ. Gakuo gaka. Ona yo gakĩihũrĩria nĩkĩ we na wenda gũtinda ũkĩheo maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arĩa makĩrĩ gũkũ Kenya ũmenye aingĩ ao nĩ tũwaine. Ũguo ti aingĩ ageni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanehenie roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Ndũkanehĩngĩce na ndũkanathiĩ ũtatongoretio nĩ roho mũtheru. Tarĩu nĩngenaga mũno nĩ tondũ ũrĩa twananyitwo ũgeni kũndũ kũrĩa tũthiaga. Tondũ na inyuĩ nĩ mũtũheithagia gĩtĩo tuoka kũrĩ andũ anyu. Nĩ mũtũheithagia gĩtĩo mũno. No nĩ kũrĩ magongona tũtathiaga ndũgecirie atĩ tũrĩũkaga hau atĩ hĩndĩ ciothe we. Maandĩko moigĩte tũthiĩ mũciĩ ũrĩa ũrarĩrwo. Tũtirĩtwo tũthiĩ mabathinde hau ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthikagĩrĩria mũgambo. Nĩ ndetwo gũkũ batie nĩ gwĩka atĩa. Nĩ ikinya rĩrĩkũ batie nĩ gũkinya. Mwathani arogocwo. Ũguo ngwĩciria andũ aya Ngai nĩ maiganĩra na moria twagaga kuga nĩkĩ. Tũtiagaga kuga nĩ tondũ wa kĩ. Ona ithuĩ ririkana tũrĩ andũ na nĩ muoyo tũretha. Na nginya onacio me hau ti kandi metĩtwo nayo na mokĩte kũrĩra kũhingia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twathire kũndũ kũmwe na Reverend Rachel twakinya mwanake ũcio atuona akĩũra ona anyitagĩrwo bara tondũ ararigwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩ kaĩ gũkĩmera mami witũ nĩ akuĩte moima moke ona ndĩ mũcirika wa online. Na kũrĩa kũingĩhia maũndũ nĩ tũtũmanaga nĩ tũmĩkaga sure nĩ twatũmana. No reke ngwĩre athira na magũrũ. No nĩ acokirie agĩkĩgĩrwo tu
akirira arikia kurira ri akiuga nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu, Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ndona atĩrĩrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩ nĩ mũngĩkuĩte nĩ mũrathiĩ kwa tũtingiugire to tũroigĩte nĩ kanitha ĩrathiĩ na ithuĩ tũrĩ kanitha wa Mwathani. Nĩ tondũ nĩtũramenya mũndũ nĩakoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ihinda ta rĩrĩ tũtingĩtuĩra mũndũ na tũgũthiaga ũmũthĩ tondũ nĩtũrona hatirĩ handũ hangĩ tũkuonera kanya. Ũguo na tũrahoya rũtha nginya kũrĩ inyuĩ mwaigua tũtirarĩ kuo rĩ mũtũhe rũtha. Bwana asifiwe sana. Kaĩ muma mwaria andũ a Ngai reke tũkinyie hau ndeto ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona message mwena nyingĩ na Ngai amũrathime. Nĩtũmwendete na ti wendo wa ũhinga, nĩ wendo ta ũrĩa Samueli aririe ũhoro waguo, na nĩtũkwĩrwo maandĩko marĩa hau harĩa marĩ. Samueli kwĩ hĩndĩ arũthĩrĩirie kĩrĩndĩ ũguo akĩmera niĩ ndirĩ ndoka kũrĩ inyuĩ na njĩra ya ũhinga, ndirĩ ndoka kũrĩ inyuĩ nĩgetha ndĩmũtunye ndegwa cianyu ona indo cianyu, ona ndirĩ ndamũhe ũhoro wa maheni nĩgetha ndĩtongi. Kũu nĩ tũrĩmenya Grace Mwaũra tiga kũmaka, njũĩ harĩa worotithĩtie we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ tuoka kwanyu na njĩra ya ũhinga na tũtigoka kũrĩ inyuĩ na njĩra ya maheni, tũroka kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtikarũgama haha kana tũikare thĩ haha tũmũhenie twĩna project thĩinĩ wa kanitha tũtarĩ nayo, tũtingĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Tũtingĩmũrĩra ng'ũrũ atĩrĩ tuona handũ hega ha kũhotithĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩigani gĩkũrũgamĩrĩra kĩrĩa gĩkũruta, reke kĩrũgamĩrĩre na ũhoro ũcio ũigane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩthiĩ kũndũ ta mũrata ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Tũtingĩikara haha kwaria maheni igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twendete, tũtingĩhota. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũhĩngĩcwo nĩ mũtumia, nĩ mũthuri, nĩ mwanake, nĩ mũirĩtu, tũtingĩtĩkĩra. No wendire kũhĩngĩcwo kũringana na level ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga he my cousin ũmwe ũrĩa wanyandĩkithĩtie wĩra cooperative na Ngai amũrathime, Mheshimiwa Karanja Cotha. Kwĩrĩ mwandutĩire wĩra handũ ndarĩ nginya ngĩmaka tondũ ndieciragia nĩ ũndũ mwega ndĩreka. Na ndigũkũhitha reke hũthĩre kiugo kĩu. By then ta mĩaka 10 mĩthiru nĩanjĩhokagĩra mbeca nyingĩ na akandũma kũndũ na mbeca nyingĩ. Na by then mũndũ aikũnengera 500,000, 300,000, milioni atĩ ke ũthiĩ wĩkĩona nona nĩ ũndũ mũritũ. Rĩmwe nĩoririo nĩ mũthuri mũrata wake atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩhokagĩra mbeca ici ciothe nũ? Akĩmwĩra nĩ my cousin, nĩ my first cousin. Nĩ mwĩhokagĩra ciake. Akĩmwĩra ũyũ ona ndoĩ kũiya na ndangĩhutio na ciringi, na angĩhĩtia arute 1,000 ũguo tondũ mũndũ nĩagĩthiĩ akagĩa na bata. Egũka njĩre mbeca-inĩ ici ciaku ciuma ciringi 200,000 no rĩu nĩ ciringi 1,999. Nĩ njoire 1,000. Ndathi ndarĩa chips cia kĩbaũ, ndathi ndanyua soda ĩrĩa nene ya Fanta, ndendete soda ya Fanta mũno hehu, ciatigara ici
na ti hindi ciothe ndirenda kuhuthira no kone magana meri akamenya no huthira na nijui kuhuthira mbeca kiria njikaga ndirahuthira kiria ogwe kundihaga matano ri ngamenya ngukirihwo maigana meri kana matatu. Bwana asifiwe sana. Ndukanende kuiya kindu kia mundu, ndukanende kuhenia ndungata ici cia Ngai nigetha ikuhuthire na njira ya mawara. Ni gwati ni ukuninithia kanitha wa Ngai. Ndukanende kugemereria maundu matariho. Bwana asifiwe sana. Onawe kuri uri urutaga wira wihokeke, family-ini yanyu wihokeke, tondu kwihokeka ariu na rithe witu nikuo kwagite nginya thiini wa makanitha-ini. Na wona andu amwe matekwihokerwo igongona moko-ini mao ni uici na maheni na uru wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aguteithia kuhe wihokeku, na ni nginya wihokeku ucio ni ndiwonete gatagati-ini ka andu aria turutaga wira nao aingi ao ni ehokeku. Ati mundu na ngithia tigie ciringi 10 tondu na ni ndiarire ciene okaga na rithiti ndatigie ciringi 10 ici nicio ndarehe, na gutiri undu ungenagia ta ucio mundu gucokia cenji ya maciringi tondu ni wehuthagio. Tinten bob 2 kwani kona nini ucio ni uici. Nituonete mbegu iwe kimera thiini wa kigongona-ini, kwihokeka, kwaga kuhenania. Tungiathire na taxi ndihio 400 ndire ndongerera noti kana ngera mundu wa taxi andikane 4,000 kana andikane 2,000 na andu maturite monete ta ndi muritu ndire ndongerera ici lethiti. Bwana asifiwe sana. Na ndakoragwo na ihinda ria kuongerera no kiria gi thiini waku gitiretikiria uiye. Bwana asifiwe sana. Kiria urario horo wakio gitingitikirio henanie. Ndukana henanie, ndukana iye kindu kia mundu. Leke ndige guthugundira Jane Kamande kiundu ya kumuhurura tinigetha ndimwitie mbeca utonga wake. Ario horo ria wi wama uko ni magongona uraruta magongona ria magirire no taririe mundu uria magirire. Bwana asifiwe sana. Tutikana tongorio ni indo ici tondu ni ithiraga. Ni ithiraga. Kwihokeka ni itunda riega. Kwihokeka ni ithaga ona rigukenagia wi wiki nyumba. Ukaiguaga ona ndurehuga. Taito turingiri tumikawa tutu tunini muno ithui tutiri twakinya level-ini iyo ya kuingira ringi tumikawa tukoroge wega thi. Ugira gukona andu ni moima na ringi ni gatubia wi uthire kunywa. Tariu hari haitu gathanje ni tuingiraga na tukanywa gacai ngigurirwo ni my brother. Ukona andu ni mama karibu kaitagirire kuingira handu haha. Bwana asifiwe sana. Tondu nduri na wasiwasi wa atiriri guku kwina mikora ijetereire utaki kindu kia mundu njiite. Kuri mutwe ingirire na murata umwe witu gwitwo Manyari handu na hau haitu. Uko na andu maramucuthiria ndirica-ini tamutagirirwo ni kuingira hau. Ngimwira ungicoka itura ria kwanyu tiga kuneneha kuri andu aria wakora ku. Riri itura kihumo giaku kingiuga wi mwitei ndungitobora. Kihumo giaku kiuga wi mwinyihie na wi murathime ni kuongerereka wongererekaga. Bwana asifiwe sana. No tigukinya ku ukambatia ngari ici Steven Muguti ni waigua. Tukimageithio ra mageithio gu
mageithie wega ni andu a Ngai acio nio megukwanirira na menye nio mamenyire Jesu ni araringa ciama Kaperinaumu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ atuteithie na Ngai atuhe roho wa kũnyiha na Ngai atuhe roho wa kwĩhokeka nĩ mwaigua andũ a Ngai nĩ mwaigua andũ a Mwathani haya nĩ mwaigua andũ a Mwathani kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩega na nĩ ithaga rĩega mũno nituonete maundu maingi muno utungata-ini uyu last month ni kwari mutumia waikaririe andu thi handu akiambia kuheana uhoro wa Reverend Rachel na Bishop John Githire aria heaga ri makimwira na riu ri uhoro ucio ni watuhe ningu kugurira ranji tuikare thi handu twarie wega andu aria moi kunina ngui andu aria mahegwo na wakimera muthenya muna mugoka handu hana mwarwa ithe itu cia gitwita agitwira hihi ni njui ni mukoragwo na schedule tight no ni ngumis kumugurira lunch heno ndirenda kumenya tukiigua na Ngai ni aratwita handu hau ritu akigira mundu rita riake o mundu rita riake nake muheani wohoro agigikinya oke akirira lunch akirwo utarite ngimeno ri ya terere ri rugano ruria watuheire mweri 4 ri mweri 8 ri tacokera andu aya meiguire na watuheire na andu aya thini na nyuika imutoa itheru kamutoa itheru ndungata cia Ngai ni andu aguikarira thi ngwendaga kunina uhoro ucio ndukanagerie ndui no urahe uhoro ndui no urera ni twakenirio muno ni mutumia ucio na tutiegeire ithe tutire thina ndekugaga atiama wa tutiendaga kumenya uria kaingi na kaingi andu maroiga ni tondu wa utungata uyu tutingiendwo ni andu othe ni twathire handu hangi na Reverend Rachel mutungatiri ungi akiaria makio ni ndaigua Theophilus no kuma umuthi ona ni handu hangi hana ni haha Njiro tukiamura kiaya gia kanitha wa Njiro no kuma umuthi tondu ndamuona na ndona nginya moving out ni guthi gucoka kumuthikiriria ndire ndaigua na ndingirigithia no karoro kono mundu ucio ngoro yake ni mahatirio ndaiguite na hatirio ndwe wata gwiciria wikaina muno Bwana asifiwe sana ndukanae gwitugiria mundu na mwari wa ithe witu ndukanae kwinenehia Bwana asifiwe sana ndukanae kuorota tondu ndwikiri orota Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni mwihokeku ni kuri andu megukwaririria uru megukwaririra uru na kuri andu megukwaririra wega uturite umitwo thutha ni ikundi igiri kia gugucambia na gia gugwaka kwa hivyo simama imara rugama wega ta mundu wa Ngai utegwitigira na ndukende kumenya uria andu maroiga wethi na mbere uthiite kuri ruta wira wi mwihokeku wihokeke tiga gucenjio meciria ni mundu ati akwira ni mukuiya mbeca cia taxi ni mukuiya mbeca cia photocopy iyo iragurwo kwanyu ya wabici asa wacha wihokeke na mbeca ciaku kirio nona giaku nikio kirathime Mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku na tondu ndimwendete ri nikio muona tukiaria na inyui tondu turi arata na ni wega ni tondu wa undu ucio
na nĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe. Haya, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tũgũthoma ona okorwo nĩ raini igĩrĩ, no nĩ ngũhoya Ngai mũno atwĩtĩkĩrie na tũhe thabarĩ njega kuma rũciũ. Twacoka rĩ, nĩ tũkũmwĩra mũthenya ũrĩa tũgũcoka. Ihunjia iria igwĩkĩrwo haha cia gũcokera no mwandĩkĩre producer witũ Jose Gateru. Nĩ kũrĩ andũ marikũstaga kĩhunjio kĩna mahoya ma hwainĩ na ma rũcinĩ, no mũtikoime woro-inĩ tondũ tũtirĩ kuo. Ngai ekuo, tũgũtigara ho mũtheru kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ihinda rĩa mahanda nĩguo ngwĩrire, na nĩ njũĩ ihinda rĩa mahanda nĩ rĩrĩ ruo na nĩ rĩrĩ mathĩna maingĩ. Wona twaimagara twacoka tũtige kĩaria maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtiumagara gũthiĩ kũhurũka tondũ tũtingĩmwĩra nĩ kũnoga tũrĩ anogu. Rekei tũthiĩ tũkahurũke, twathiĩ wĩra. Sawa sawa. Maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, ngwendaga gũcoka na thutha hanini nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa yothe twaria. Tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 2. Nĩ wona ũguo hana, Ngai nĩoĩ ciĩko ciaku, na ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta ciĩko icio ciaku igĩtua gũthario nĩ Saitani. Acitharagia na ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, na acitharagia na kanua. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Nĩ wona ũguo hana, Ngai nĩoĩ wĩra ũrĩa ũrutaga mũritũ. Ngai nĩoĩ wĩra ũrĩa ũrutaga mũritũ. We ũguo hana, Ngai nĩoĩ wĩra ũrĩa ũrutaga mũritũ ũrĩa ũmwĩgiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wona ũguo tariĩ, Ngai nĩoĩ ũkirĩrĩria waku. Ngai nĩoĩ kana wĩ mũkirĩrĩria kana ndũrĩ mũkirĩrĩria. Ngai nĩoĩ kana wĩ mũhurunji. Nĩoĩ nĩ kũrĩ andũ mahetwo kĩheo gĩa kwaga gũkirĩrĩria nĩ ngoma na kĩnyariraga nginya wĩra wa Ngai. Tarora kwanyu mũciĩ, mũciarĩtwo mũrĩ 5 kana mũrĩ 3 na nĩ mwĩũĩ na nĩ mũikaraga thĩ na inyuĩ sister ũcio ũngĩ mũkera na ng'ania witũ kaĩ ndarĩ gũkirĩrĩria ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwandĩka date Stephen Muguti, tutarudia somo la Akanu Academy in Joshua. Nĩ ũkwandĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jose, unaandika hizo program venye wanataka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩoĩ ũkirĩrĩria waku ũrĩa ũtariĩ nginya na ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai nĩoĩ ruo rũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wa ruo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩoĩ. Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. No, Ngai nĩoĩ kana nĩ wĩyũmagĩrĩria nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩake. Ngai nĩoĩ kana nĩ wĩyũmagĩrĩria nĩ tondũ wa wĩra wake. Ngai nĩoĩ kana nĩ wĩyũmagĩrĩria. Ngai ũyũ nĩwe ũĩ kana nĩ ũnogaga nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wake. Nĩkĩo ndakwa tũgũcokera raini ya 2 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 raini ya 2 nĩgetha twĩkĩrane hinya ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ gwĩ kĩndũ kĩagĩte gatagatĩ-inĩ ka arĩithi nĩ ũkirĩrĩria, na nĩ manogaga narua mũno. Nĩ manogaga narua mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Ngai nĩoĩ ciĩko ciaku na wĩra waku mũritũ. Ngai witũ nĩ aũĩ. Ngai witũ nĩ aũĩ.
wicirie producer wakwa nĩ arathia akiroraga akionaga maundu maria mũrakuote ukandika hando. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Ngai nĩoĩ kana wĩra ũcio ũrutaga no cio wĩraga andũ nĩ mũritũ kana nĩ mũritũ. Tondũ rĩngĩ nĩ kũhenania mahenanagia. Nĩ mawĩra-inĩ mũritũ. Tondũ ndĩraririe na atungatĩri kĩndũ ta wiki 2 ũguo thiru. Ndĩramera mũmenyerere mũno. Tondũ thikũ ici nginya acirika marenda kũhũrĩrwo mbica gĩtĩ-inĩ kĩa mũtungatĩri akĩhenia andũ. Nĩ niĩ ndĩ haha. Nĩ niĩ ndigĩtwo haha. Tina wĩra mũritũ mũno tondũ nĩ niĩ ndigĩirwo wĩra nĩ my bishop. Na nĩ maheni. Nginya ũkamaka ũkarigwo Ngai. Ũndũ ũyũ umĩte kũ? Na nĩ wega kũ prepare andũ a Ngai. Tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte. Ũkirĩrĩria waku Ngai nĩ aũĩ kana wĩ mũkirĩrĩria kana ndũrĩ mũkirĩrĩria. Nĩ ũĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ aigana na nĩ ũĩ mwanake ũrĩa mũũru mũno kwanyu. Rĩu ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ ũcokete ũkanengerwo kĩrĩndĩ-rĩ kĩa andũ hakuhĩ 100,000-rĩ atĩ nĩ kanitha ũratongoria-rĩ ũreciria andũ acio matihana kũu kwanyu ũguo kũhana. Nĩ kũrĩ andũ oru. Nĩ kũrĩ airĩtu oru materĩkaga. Nĩ kũrĩ atumia oru materĩkaga. Nĩ kũrĩ athuri na anake oru materĩkaga. No ũkirĩrĩria waku wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ aũĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Ngai akũhete, Ngai witũ nĩ aũĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ magaga irathimo nĩ tondũ wa kwaga gũkirĩrĩria. Ũkagerera njĩra itarĩ ndũgũte. Ũkaga kwĩhokeka na kĩrĩa kĩnini ũrona. Mwathani arogocwo. Nĩndakwĩrire nĩ harĩ ũmwe twatũraga nake twatungataga atinagia kĩrĩa atinagia kara ya kacuku. Kĩrĩa kacuku kamũkebe kau ka white kĩrĩa gatinio wega gatumithia cati agekĩra. Rĩmwe ndakorire akĩhunjia handũ ngĩrigwo atĩ mũtungatĩri ũrĩa ndamuonete kũ. Ndiramenya nĩ mũcirika. Ena upenia na ena nguo ciothe njĩri. Ngĩrigwo Ngai ndamuonete kũ mũndũ ũyũ. Na nĩ ũĩ ndingĩmũribiũka. Nĩ ũkirĩrĩrie. Na tiga ũguo oigire ndona mũtungatĩri wakwa nĩamenyire ndĩ gũkũ anyuma thutha na ningĩ rũgama ngĩtheria ngĩma ndikũmenyaga wĩ gũkũ. Niĩ ngũkaga mabata makwa na ndũkũnjĩrĩte wĩ gũkũ na ndiatigĩrĩire wĩna nguo cia ũtungatĩri. Akĩrĩa ndĩrahumbĩrwo ira ũtukũ-ĩ kwĩna nduma gwakwa-ĩ tĩyangĩtemwo ngingo. Wĩra ũyũ wĩ mbara reke ngwĩre. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Jesũ oigire mũndũ wothe ũrerirĩria. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya mũno. No rĩu thĩna nĩ angĩ gũgĩtũmwo nĩ roho mũũru tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩritũ kĩa Ngai. Na nĩ ndarĩ na ũhoro ũcio wa gũkora andũ marakwĩhithĩra mwena ũyũ ũkoimĩrĩra mwena ũyũ. Ona harĩa mũtumia ũngĩ ndakorire akĩhunjia haha Kiambu ena kanjũ no ũcio twamũkorire na Reverend Rachel. Ahunjĩtie na arauga ithuĩ tũtiamũtũmĩte ũira wa ma. Arathiĩ na rĩtwa ritũ. Hunjagia kũrĩa Theophilus ndĩ under Bishop John Gĩthirũ wa Nding'ũri na Reverend Rachel Wangari wa Kuria. Ũkaigua wagwetwo handũ na andũ makwĩna ũkĩhĩtũka-rĩ aya na nĩguo nĩwona rĩu reke ngwĩre Diviners nĩ aritũ ari na rĩire witũ na ndakwĩrire me ũgĩ wa haha na ndũngĩmaruta harĩa marĩ kanua-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes,
na gacoka kehiuri ugo mutumia cia koi ona ndona ndungata cia Ngai guko ni ndona ndungata ciakwa igioka korora kana no ndiraruta wira riu ugwika atia na ni haha Kiambu thibitari-ini thoko-ini na riga niwe mutumire ngigeria kurora kana no wira gundu ndikana no yiro kigenyo kona tarima ndabirie gwikunya githire mwathani arogoco he mundu ratumite ira hihi urariganirwo ndire Reverend kana ni uramuhete marua akijeni na jitona Ngai itu ni mwihokeku na tondu oira wa marahunjia kiugo kia Ngai nigetha mwiri wa Kristo ndugaconorwo urabatara uge muingi waigwa iguru rikiaria na rigitumana rikiuga ndukagutherua totia ngukurehera andu a mithemba yothe mutikagutherua totia mwathani arogoco ukoria Ngai mwathani ona uyu ndikagutherua totia woi ona uria wikirire nginya kara ya kacuku haya nginya ukamaka ona uria kuonaga tariwe matumire na matiuraga gutiri ndatugana nake akiura Bwana asifiwe sana ni ukiririria wiruo wira-ini wa Ngai Reverend athekagirira mundu ukaigua ukona no ni ekaga wega tondu nathekerera ni menyaga ngoro yakwa ni acokwo ni thayu mwathani arogoco Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha ukiririria wina ruo ukirora ukona fiu mundu uyu ni aramisiridia andu a Ngai na ni Ngai ukureheire na Ngai ni akwire ndukaguthe haha ruo totia ciana ici ciana njega ciana njuru ciothe ci moko-ini maku mwathani arogoco Bwana asifiwe sana ona niko kigo tareke ciaragui kuciria mamwigire thimuhunjie no thina okay ona thina ti kuhunjia ta kuga ndumitwo guku ndiratumirwo ni ng'ania no kera Ngai ni thengio mwathani arogoco na kuri o angetungatiria nene muno 9 mathire makihenanagia Reverend ni aheane mwaki ni kurutengera na kuruta igongona ria gukanja gikuo ni wira winokiriria murito tene aheane mwaki ni muiguire ina gukambiriria kwana ta kungitangathwo na ndari handu ari na rithe witu ari angene guthi kuhenania na guku Kitale gwa Selina na kuu mbere na kuu Bungoma na kundu kungi kuingi twahurirwo thimu ni muthuri umwe murata wakwa ukoragwo na kuu twahoyagira mugunda wake atunyitwo no ni anjira ona ni ndambire guthekerera Reverend halo ndirenda kumwira ati wona mwarikia muima njukua-ini ri umuthi hindi yo ri tutuma njukua-ini ni ndathondekithia sapa mukuria gwakwa na ni ndatayarisha mutu ukariga uyu muthuri aroiga ati ati ukamba kurora thimu ndaguthaitha bishop ndukae kurega ni ndona mutumia waku haria mekirite nguo ngimera mohorere mbica undumire oiga ni werecho wagithire wa ala murahunjia ko crusade eko ina ng'ania wa ng'ania na ndaguthaitha toni njui no nginya ukorwo ni umurehete ndamuthaitha mutigathi gukoma mukawa ndina mucii
nĩ harĩrĩirie nginya handũ ha gũkoma ũkariga kwate hĩndĩ ĩngĩ twĩ haha Rũirũ na ithuĩ arakũgwetera kanyama na ũrarĩa tũthũkũma ũkaigua tũngĩthiĩ Kitale ĩyo ũrĩa nyama ĩyo na mang'ũrĩ ũcoke tondũ mwĩhokeku nĩ ũkirĩrĩria ũrabatarania wĩra-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkirĩrĩria na kũngĩ nĩ ũthekaga mũno no ũkona andũ nĩ Ngai mendete ũgwĩka atĩa. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku. Mwathani arogocwo. Mũthuri agagũthaitha agakwĩra niĩ ona nĩ ndoima harĩa ndĩ na nĩ ndaturia maru no korwo ndũranyona na ndĩikara ngĩkũroraga ũke tũrĩe gũkũ gwakwa capa. Ndakwĩra ndũngĩũka na gũkũ mbuko mũcoke mũtuĩke atĩ mũgũkoma mũkawa nĩ twarega ona twerana na thuria ũkarorokera Ngai nĩ thengiũ Mwathani. Tũgĩtũmĩrwo mbica tũkĩmwĩra ithuĩ tũtihana ũguo ithuĩ tũrĩ ererũ hanini aya Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ererũ ũrĩa nĩ mũirairũ akĩnjũrĩte bishop roiga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndimona gũkũhũrĩra video call kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũtiũĩ nĩ andũ marahenania na marĩtwa maitũ. Na reke ngwĩre mũgambo ũcio tu ndiekĩkire rĩngĩ. Nĩngĩ kwambĩrĩria kũhera. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũkirĩrĩria ũyũ nĩ ũrabatarania wanaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ eterera gũkirĩrĩria. Gĩa na gũkirĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ twaheanaga iratũ mathukuru-inĩ ma ciana cia ndigwa. Tũhetwo nĩ Kamau wa Hadi na mũirĩtu wetagwo Wambũi. Na ndĩracokereire Sosomoni karũgano rũu. Ngĩta atungatĩri ngĩmera iratũ ici nĩ nyingĩ. Thiĩ mũciĩ fulani wa ciana cia ndigwa no thiĩ mũciĩ fulani nawe thiĩ mũciĩ fulani na mĩciĩ ĩyo yothe ũririkane nĩ tũthiũrũrũkĩte na Reverend Rachel na tũgathiĩ tũkoya mũciĩ na ciana na tũkamenya mũciĩ wĩna ciana cigana na tũkaiga record. Andũ 8 a mbere gũtirĩ wahĩtũkire kĩgerio na nĩ atungatĩri mathia magoka. Nĩndĩrathire kũrĩra ndũmĩre Bishop Mwathani arogocwo Ngai akũrathime na gwĩkĩ no menya program ĩno nĩ biũ ũyũ nĩ Ngai gũkorwo ũkĩheana iratũ na mĩtu na mbembe. Ũngĩkaigua wamba kwambarario wĩcirie kerĩ. Mwathani arogocwo mũno ndungata ya Ngai. Nĩ tũrathire kũrĩa ũratũtũmire gwa ciana cia ndigwa thukuru ĩyo na nĩ tũroire list ya ciana na tũrakorire list ĩyo ciana icio rĩ nĩ ciana 156. Gũtirĩ thukuru ya ndigwa ĩrĩa yakinyia ciana 156 na kũu rero 156 rĩ nĩ ciana 28 ciekuo. Okama atũrenda iratũ cigana 156 nĩcio ndĩronire ngũtwara kũu na marakenire. Ihoya rĩrĩa mararingithirie ihoya mũtungatĩri niĩ ndĩrambĩrĩria kũinaina. Bishop tamakani ũgũthiĩ kũraihu ũkamwĩra atĩrĩrĩ andĩka hau ũrenda iratũ 156 na namba ciaku cia thimũ na kĩbandĩ na iratũ ũrenda no stamp ngũhũra. Akoya ndĩrenda igana rĩa 56 ciana kũrĩa thukuru mũna nĩ igana rĩa 56
na kandika na gacaini na ngahũra mũhũri na ngaiga ũka wĩ mwega ĩ Mwathani arogocwo nĩ ndĩrathire kũrĩa ũrandũmire na ndĩrakora ciana icio ciĩkuo nĩ ciana 90 na icio kũu nakuo rĩ gwakorwo nĩ kuongererwo iratũ 50 nĩ ciana 60 nĩ ciana 30 nĩguo nĩ ciana 96 aiaiaiaia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku andĩka haha nĩ ciana na thukuru ũrĩa ĩtagwo na rĩtwa rĩaku na namba cia kĩbandĩ ũmwe tu nĩwe waririe ma ndĩrathire Njirũ ndĩrakorire ciana 18 ciana very needy na kũu niĩ ndikwenda gũtwara indo sitapeleka kwenda tũthiĩ nawe na mam mũthiĩ mũkone mũmenye ũrĩa mũgwĩka tondũ iratũ ici itingĩmateithia thaa ici itingĩmateithia irio ndikwaria ũhoro wacio no ndakwĩra atĩrĩrĩ ta mwĩharĩriei tũthiĩ mũkeonere na maitho manyu haya rĩu ũgakĩruta iratathi ũkanyitithania ũkaruta photocopy ũkamwĩra akumaima 156 tanyitithania na iratathi rĩrĩ ũthiĩ ũthomere harĩa ũkĩũndehere riboti akarora kona hey Bishop confirmed kwĩna ciana 36 na niĩ kũheanĩte 156 cia kũimĩria Ngai atangĩkũhe ũgĩ no kirĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ nĩ ũkũmess kanitha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku makihenania ngĩmaka kĩũria Ngai twĩ thĩ ĩrĩkũ ĩno nginya gwa ciana cia ndigwa no kũrahenanĩrio ũngĩaga gũkirĩrĩrio gĩkĩa iratũ icio cihurunje bara na mĩtu ĩyo na mbembe no tondũ nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe wĩna ruo rwa kĩgongona ũkona no ũkirĩrĩirie Bwana asifiwe ũguo maheni macio ti hĩndĩ mambĩrĩria nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ na nĩ ũkũhenio na nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ sauli yako ukidanganyika sauli yako no nĩ wega nĩ tondũ arĩa maheraga makoiga oi nĩ ndĩrahĩngĩcirwo hanini Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ njũĩ ciĩko ciaku na wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru ona arĩa metuaga atũmwo na tio arĩa metuaga atũmwo nĩ waingĩ marĩa tungatĩru aĩrĩni tiga kũmaka nĩ Ngai Ngai yao nĩ henanagĩrio Bwana asifiwe sana atĩ kũiguana na andũ oru na arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni Bwana asifiwe sana na ti maũndũ maingĩ matũritũhagĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtakoragwo mũguũrĩirio iroto-inĩ mũtakoragwo muonetio cioneki-inĩ andũ aingĩ arĩa Ngai witũ amoragĩria na iroto gũkoragwo kũrĩ kũritũ tondũ ũrotete nĩguo no ndũngĩtaũkwo na ti niĩ ndĩmwĩrĩte mũrote nĩ inyuĩ ũkaigua George Kĩarie nĩ arota arehe kĩroto metha-inĩ ũgakĩringithania na Ken Mũndĩritũ ũgakĩringithania na kĩa Peter Kamau Peter Kimani ũkĩra Ngai nĩ thengiũ Mwathani ũgakoraga gatagatĩ-inĩ ka andũ 12 marota kĩroto gĩkĩ ũkĩwonwo nĩ Ngai ugacoka ningĩ harĩa ũkĩandĩka kĩrĩa gĩa kanitha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tene ndagwĩta no nĩ ngũkũrehera andũ aritũ andũ mehithanĩtie metuaga atũmwo na tio metuaga ahoyanĩri na tio metuaga arathi na tio metuaga nabii na tia nabii metuaga nĩ maihũranagia na Roho Mũtheru no tiguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ tiguo matihũranagia na Roho Mũtheru
menyera ndukae guthario meciria maku brainwash weherie nduria we no nduria witikitie wambirie kurumirira mundu wina mwiri na thakame tondu ucio niguo urituria munene muno ariu na reithe witu Madhani rogoso ali ni asokerio ni Rebeka wa Muira kuma kawago Rebeka ni eruta oiga ti Madhani rogoso Ngai witu ni mwihokeku nao aria metuaga atumwo na tio ni gwati ndurona kindu gwati ta mundu tari na roho wa kunyiha na ta mundu tari na roho wa gwathika ndathiaga muno Mwathani arogoco utungata-ini o wothe ria Kamau atungatera Ngai akuhe roho wa gukurana nigetha urugamie kigongona na nijiraga nginya atungatiri akwa ndukanareherwo kiroto ni mundu urugame nakio kigongona-ini abotwiri horo hari Ngai tono ndeherwo kiroto kia ria Kamau twana kora nitumecire kundu kuingi ni kureherwo iroto ni aciriko gaciyukia kiroto ni kiega kioneki ni kiega no ni kiambaga guthuthurio na gukihoero Bwana asifiwe sana nitoigua na ndungata cia Ngai ati nao aria metuaga atumwo na tio no amaroririe ogikora ni amaheni no amaroririe ogikora ni amaheni ni kuri andu megwitua midada miega muno na midugu miega muno no ni kumenya maramenya level yaku ya finance agwitia ngiri ndukaga akamenya ni guko brainwash agaguikiria roho wigiko jiadhari sana wimenyerere mundu na more wa ithe witu niwe urahenio ni kunyiha urahingicwo ni kunyiha Bwana asifiwe sana nduri uragimara kiugo-ini kia Ngai nduri uragimara nduri urahota kugia na stamina cia kwirugamia Ngai witoro tuhotanira ari na ithe witu uka haguretwo mamu thiko igire no guthimani urathimani no ndakwira mamu Ngai akurathimite we mam Ngai agutwara kuraihu ende akore ukira ku kanitha-ini ucio uri Canada ria Kamau tononire kairitu ke haria karambararia moko wega muno karathathaia Ngai hinya wa Ngai ukaharuruka ona ugakora midugo ndirahinga ritho wega niturabatara roho wa gukurana ni tondu wa wira uyu na ona warekererio Ngai akuhe ngoro ya gukiririria Ngai akuhe ngoro ya gukiririria Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana thayo no tugi wa Ngai urogia hamwe na inyuĩ na kiugo kia Ngai kiromutongoria rikio toki witinge kuhingica na wega wa Ngai ukuigane Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amutoranirie muno waigua horo menyerera kuhiuha kwaria Bwana asifiwe sana no waigua kamenya gitumi kia wigue na wona ukamenya gitumi kia wone nitoigua nira ndungata cia Ngai Ngai ndakimurathime na mugeno utuku mwega na mugeno utuku wina kirathimo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Bye bye.